Aikari kuma matura maya ma Rũriĩ marĩ na kĩĩrĩgĩrĩro gĩa kũgunĩka na tabarĩra ya wenji wa maĩ ma ndobori ma kĩrĩma. Nĩ tabarĩra ĩtanyĩtwo kũhũthĩra kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 19 na gũtigĩrĩra makĩria ma mĩciĩ 23,000 nĩ matambĩrio maĩ ma mĩberethi. Kaunti ya Nyandarua ĩkĩhĩtũkĩra kambuni ya Olkalau Water nĩ receivĩte kĩgĩna kĩa 19 million kĩrĩa tũra invest project ino ya maĩ ũtũthondekere common intake ĩkũhota kũnyita maĩ macio marĩ mothe na tũkahota kũgayana maĩ macio with a common intake nĩgetha hĩndĩ ya riũa January to April tũkahota gwĩkĩraga valves tũgashare maĩ macio equally na nĩgetha tũkagĩa na common rather a constant flow ya maĩ. Njokerie ngatho mũno timu ĩno ya Kĩrĩma Water nĩ ũndũ wa ũguo twaririe na inyuĩ. Nĩ harĩ na kagucanio kanini no mũgĩcoka mũkĩona maĩ maheanĩtwo nĩ Ngai na mũgĩtĩkĩra atĩ nĩ mũkũnyua maĩ na nĩ mũgũtũkĩra kũgayana na andũ arĩa angĩ. Niĩ nĩ ndakena nĩ tondũ wa mũradi ũyũ na andũ a gũitũra rĩrĩ ndĩmwĩre Ngai nĩ amwendete. Angĩkorwo maĩ marĩa Ngai aigĩte na gũkũ thĩ thĩinĩ wa Nyandarua atĩ rũĩ rũrĩa rũnene biũ rwĩ kũrĩa Rĩcaũ Bondo, rũĩ rwa kerĩ rwa nathi rũrĩa rũnene rwĩ gũkũ kwanyu Kĩrĩma. Gavana akĩaria Badilisha augĩte thirikari nĩ ĩhotorete gũkinyanĩria tabarĩra ingĩ ta ici itemi-inĩ rĩa kũnyihĩria aikari gĩtangĩko kĩrĩa makoragwo nakĩo gĩa gwetha maĩ matheru ma mahũthĩro. Matura ma Plot 10, Siranga, gĩcagi kĩa Rũriĩ na mangĩ no kũmwe kwa matura marĩa mekũgunĩka na tabarĩra ici. Tũrarongoreria gũserve andũ makĩria ma 23 and 444 in the initial stage na by 2044 mũrandi ũgakorwo ũgĩteithia andũ makĩria ma 33,000. Irima rĩrĩ rĩa maĩ nĩrĩo rĩa kerĩ in Nyandarua County, the second most productive borehole ĩrĩa nene biũ ĩkoragwo kũndũ gwĩtagwo Rĩcaũ Bondo, Mayũ ĩkoragwo na 90 cubic meters per hour. Ĩno nayo ĩna 73 to 75 cubic meters per hour. Rĩrĩa hagĩa kwaga kũiguithania andũ magaikara thĩ mageta cifo mageta MCA mageta wabici itũ tũkaiguithania. Gavana ahinyĩrĩria atongoria na aikari kũnyitĩrĩra tabarĩra ta ici cia mũingĩ nĩguo gũtigĩrĩra nĩ ciakinyanĩria matanya marĩa ciathĩrĩirwo. Ngiriboti Inooro TV kuma itũra rĩa Rũriĩ gũkũ nĩ Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi.